Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo, nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Eria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩriei Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo, ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, kwa sababu ya mahali watu wanasukuma, we nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema, nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa mchawi. andũ arĩa angĩ marathira, watu wakiangamia, we nĩ gũtherema ũratherema, wewe utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Thĩinĩ wa thama 33 mwena-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia Ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku ona rĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku ona rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, Amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ iraitithagia nĩ irahetithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa Jesũ arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera Ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ndakena nĩ kũmuona na nĩ ngũmũmicĩte mũno mathaa maya, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ nguonete nĩ ndĩrahutia haha ũguo mũthoni, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ mũno. Rekei tũhoe. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, Ngai kĩgongona kĩa ũhoti, Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai we ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ ũtugi, Ngai we wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndaria thayũ ona ũtugi waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguo ũtũgomithanĩtie haha, ũtũgomithanĩtie tu na gĩtũmi gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku na thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. We nĩwe wamũraga mathaa na mahinda, na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Tweiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, tweiga harĩ we, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrogocwo na ũrotĩo na ũrokumio No rwambarara mũno Mũrungu mwene thayũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩra ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ waku, tũgitĩre tu, no tũrũĩrĩre, no tũhotanĩre. Thiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twetĩkia onokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tu Ngai bũrũri maya ma bũrũri nĩ tũrakorwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ kũu kũrĩa ndakorwo ndĩ kuo kuma thaa na ngagĩkorwo ngenete ũtugi wake na ngakorwo ngĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tũtikoretwo tũrakorwo kĩmwe kĩrorĩra thĩ, gũtirĩ mahoya ona mamwe marorĩra thĩ. Nĩ tũrakorwo tũteithĩtio nĩ Ngai na tũgakorwo tũgĩka recording wega, na nĩ njũĩ nĩ gũkũbangwo kuma rũciũ Ngai etĩkĩria. Wona tuoya recording marĩa tũrekĩte ira makaripitwo thaa igĩrĩ nĩgetha andũ othe tũkorwo tũgĩtwarana hamwe. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũrĩkĩtie nĩ thutha, tondũ nĩ gũcokerwo marĩcokagĩrwo thaa igĩrĩ nginya thaa inya, nĩgetha thaa inya ngahota kũingĩra. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ macio mothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũremete na gũtirĩ ũndũ ũtũmĩte tũkorwo twĩ thutha, tũtirĩ thutha. Ũguo tũrĩ o wĩra-inĩ wa Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ twetereire mũno mũno ũhoro wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata wa Ngai. Na thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ tũgũcokera ibuku rĩa Danieli. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma werũ ibuku rĩa Danieli, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ andeithĩtie, na ũguo nĩguo Ngai witũ ahotithĩtie. Na wakorwo nĩ mwanyitanĩra nani gũcokera ibuku rĩa Danieli rũcinĩ, ithuothe tuge ameni. Ithuothe tuge ameni na tuge haleluya ithatũ. Akorwo nĩ ũkũiganĩra ũguo ndoiga, na akorwo nĩ ũkũnyitanĩra naniĩ ũguo ndoiga. Tũkũrĩthoma ũrĩa Ngai egũtũteithia, tũtikuga tũkũrĩthoma narua kana kahora, no nĩ ũrĩa igũrũ rĩndeithĩtie na ũrĩa Ngai witũ onanĩtie na ũtugi wake. Tondũ twarĩambĩrĩirie Danieli 6, tũgĩthiĩ Danieli 7 8, ngĩona nĩ kwagĩrĩire tũcoke ningĩ na thutha. Na rĩu tondũ nĩ tũgĩte na ũũgĩ na tũkagĩa na mũthomere wa ibuku, na Ngai akarekereria roho wa ũrutani thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũguo ngona nĩ wega tũrĩthome tũkindĩrĩte ũguo tũrakindĩrĩkire ibuku rĩa Jeremia. Na nĩgetha tũmataũkwo nĩ mwĩto wa Danieli naguo warĩ wa mũthemba ũrĩkũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ ngũria thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ ngũria timu tũgĩka promo ya mahoya ma rũcinĩ na igĩcenjia ĩgekwo na ibuku rĩa Danieli. Okorwo nĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩgekwo na ibuku rĩa Ezekieli. Andũ mathiaga o makũrĩte, matitũraga harĩa moimĩrĩire. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na tondũ timu ĩrĩa Ngai ahete nĩ njathĩki na nĩ andũ maiguaga, na gũtirĩ mũndũ ũramakũma gũkũ, matiraharacwo tondũ andũ a wĩra managagio, managio kĩene, mananyarirwo. Rĩu ũrĩa mararuta wĩra, mararuta wĩra matarĩ mũndũ marĩ na magĩtĩaga Ngai ũrĩa mendete, tondũ nao nĩ mendete Ngai. Ũguo nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo rũciũ nĩguo tũkambĩrĩria ibuku rĩa Danieli, na Ngai atwĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere narĩo. Na Ngai twahitha ũrutani ũyũ wa ibuku rĩa Danieli moko-inĩ maku, tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. He roho wa ũũgĩ na ũhe gwĩtĩkĩrĩka ibuku-inĩ rĩrĩ ngĩthomithia andũ aku. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota ũtahotithĩtie, ndingĩtũma ũtandũmĩte. Na tondũ rĩu nĩ tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, Jehova Ngai twaneana ibuku rĩa Danieli harĩ we. Twetia roho mũtheru thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mbeũ ĩrĩa ngũhanda thĩinĩ wa andũ aku ndũkareke ĩtuĩke ya tũhũ. Kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ gĩaku, he roho wa ũũgĩ no na ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ ndakũũria nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa ndutĩte, Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũnjathĩte na ibuku rĩa Danieli. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkonfamĩte gatagatĩ-inĩ ka rĩte no nĩ thengio matu-inĩ. Ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli twarĩnengera na moko na tondũ gwati matukũ-inĩ ma mũtino nĩ gĩkĩ nĩ twanyitanĩra na andũ aya atĩ tũkũingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli. Ithuĩ tũtikũgarũra kanitha na tũtigũcenjia kanitha rĩtwa, ũgũikara ũrĩ o Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na thĩinĩ wa Theophilus Church nĩkuo tũkũrutĩrwo kiugo kĩa Ngai, nĩkuo tũkũrũgamĩria ũnene wa Ngai witũ, nĩkuo tũkwambararĩria kiugo kĩa Ngai witũ, na nĩkuo twamũrĩirwo tũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na wĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Itanaingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 7 nĩgetha tũthiĩ na mbere narĩo, nĩ ngũkena ndona nĩ mwetĩkĩra na nĩ mwaiga amen, na nĩ twanyitanĩra hamwe, na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Na nĩkĩo itanaingĩra rũcinĩ thikũ cigana ũna, nyambe hoe Ngai. Rekei ndĩmwĩre kũhoya kĩrĩra nĩ ũndũ wa bata mũno. Ndũkanaikũrũke Misiri ũtahoete kĩrĩra, ona ndũkanambate kĩrĩma ũtahoete kĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakena nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi wanyu. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũrarĩkĩrĩirie ibuku rĩa Jeremia wega, na ngwĩciria nĩ tũrekĩrĩirwo Jeremia aririe, Jeremia wakinya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Rĩu nĩ tũrĩkoragwo na kĩambĩrĩria kĩa ũndũ wega, tũkamenya twambĩrĩria ibuku rĩa Jeremia, twambĩrĩria ibuku rĩa Ezekieli, twambĩrĩria ibuku rĩa Danieli mũthenya mũna thaa cigana ũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ hĩndĩ wĩra ũrathiĩ wĩbangĩte ũrutĩke. Ngai amũrathime kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na kĩgongona kĩa mũrata wa Ngai TV o ũndũ ũmwe na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ. Inyuothe Ngai amũrathime na amwĩke wega. Andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mĩtambo-inĩ ya online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa makoragwo marĩ itugĩ cia wĩra ũyũ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mũplayĩte part nene na mũkonania hinya wa Ngai igũrũ rĩanyu, na mũkonania ũmenyo wa Ngai ũrĩa twendete na ũmenyo wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe wega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ ta ũrĩa aheire Danieli, na nĩ tũkũmenya kana nĩ tũkinyanĩrĩtie ithimi wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo thikũ ici igĩrĩ itanaingĩra, ndinaga kũingĩra nĩ tondũ wa kũrwara, nĩ tondũ wa ũndũ, atĩ nĩ tondũ anga gũtirĩ kĩna, aca, ona kũhurũkia meciria nĩgetha ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ arenda, na ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Ona rũcinĩ nyuma gĩtanda-inĩ ũguo hurũkĩte ta gĩtonga, Mwathani arogocwo. Alafu nĩ ngũmenyaga nĩ mahoya ma rũcinĩ, no ngaigua ndĩrenda o kũhurũka kũhurũka. Haleluya, ngokĩra nganyua kajuici, ngokĩra nganyua tũmaĩ, na ngaigua ndirecuka, ndirĩ na thamiri ya mwĩcuko. Ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe kĩhurũko na nĩ tondũ wa kũhe gĩkindĩrio. Rĩu rĩ, kuma rũciũ tũtikĩrĩ wĩra, baba witũ, mami witũ, rũciũ tũtikĩrĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Na twĩna mũrũĩre wa mbara ũngĩ, tondũ Ngai nĩ egũtũteithia na roho wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, no nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, na no nyende kũigua kuma kũrĩ andũ aya Ngai athurĩte na akamũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ mũhĩgĩtio nĩ mabuku maya ma Mwathani, na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩmũhĩgĩtie mũno. Haleluya. Ta njĩra ũndũ ũmwe ũngĩcukĩrwo ũrĩa harĩ ũndũ ũmwe ndĩramũcukĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũkũ njĩra ĩrĩa ũhũthagĩra ya gũthomithia rĩ, nĩ ya ngũmano, nĩ ya ũũgĩ, nĩ ya ũmenyo wa Ngai ĩ, kana nĩ ũmũndũ ũrehage. He hĩndĩ Jesu Kristo athire na arutwo ake keheri-inĩ akĩmoria atĩrĩrĩ, ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno rĩrĩa ngũthoma, na tũracira na andũ a nyũmba. Inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ andũ a nyũmba, na nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, nĩ rũgendo tũthiĩte, na nĩ rũgendo tũnyitĩte. Jesu akĩmoria atĩrĩrĩ, ĩ na kũu nja rĩ, andũ moigaga niĩ ndĩ ũ? Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, arutwo makĩmwĩra atĩrĩrĩ, riboti ĩrĩa, na nĩ maikarĩte na Jesu kahinda. Akĩmwĩra na rĩu rĩ, he we, riboti iria ikoragwo na gũkũ nja rĩ, nĩ ingĩ bane na ingĩ tofauti. Kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, we rĩ, ũrĩ ũmwe wa arĩa akuũ, wĩ mũnabii ũmwe wa arĩa magoka, ũguo kũrĩ ona ndarĩ aroka. Angĩ moigaga nĩwe Elija. Makĩheana riboti nyingĩ. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno, tondũ na Jesu ndataũkĩkaga, ona arutwo ake matiamũtaũkirwo wega. Mwathani arogocwo. Ta rora hĩndĩ ya kũrũgamia makũmbĩ maĩ-inĩ, ngoro ciao ciainamire ikiũria atĩrĩ, ka mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ? Mũndũ nĩ ũrona mũndũ ũreka ũndũ ũkaria na ngoro, ũkeyarĩria na ngoro atĩ kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ? Kuona ona rũkũmbĩ, kuona ona makũmbĩ na huho nĩ imũiguaga, ka mũndũ ũyũ tarĩ kĩ hihi? Bwana asifiwe sana. Magacoka magagĩkena tondũ matinathira. No nyende kũmenya kana mũthomere ũrĩa tũthomaga wĩ sawa, kana nĩ mwega, kana nĩ ũtaũkagwo na kana nĩ ũnyitaga kiugo, tondũ wendi wakwa nĩ andũ othe manyite kiugo na mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. No nyende tũgĩe na comment section kanini, to mathaa mothe nĩ maitũ, mũtikamakio, tũtirathimĩrwo rĩera, twĩho twarie ũrĩa tũrenda, nĩgetha ngĩkĩingĩra Rĩa Danieli rĩ, okorwo nĩ ndĩragũthũkaga mũno rĩ, ndige ũrimũ ũcio wa gũtinda ngĩgũthũkĩra andũ agima. Okorwo nĩ ndĩranagĩrĩra mũno rĩ, ndige ũrimũ ũcio wa gũkĩanũka ta mwarimũ twetaga mwarimũ Mũcai. Hĩ, ũcio nake atuonagia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na arĩ o mũtungatĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ atĩa mũngĩenda tũcenjie ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli? Na nĩ atĩa mũngĩenda tũtwarane naguo mũno ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli? Nĩ mũtaũrĩre wa kiugo ĩ, nĩ mũrutanĩre ĩ, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ hihi we ũngĩigua wende wongererwo hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli? Na nĩ wega gũcokia kĩũria muorio nĩ mũrutani, mũtigagĩcukĩrwo maũndũ maingĩ. Na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, Ezekieli twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7, na nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũngĩenda njenjie? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũngĩenda ngarũrĩre? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũngĩenda tuongerere hamwe na inyuĩ? Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na ndĩna gĩkeno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ tondũ wa haha Ngai atũkinyĩtie. Rĩu nĩ ngĩte na mwerekera, nĩ nyonete ũtheri mwega na ngaiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai itekwagaga na itekwagagio. Mwathani arogocwo. Tondũ ona kĩndũ kĩũru ta kwagagio wĩ ndungata ya Ngai ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na ũkĩruta andũ a Ngai. Nĩ mwanaigua maũndũ maingĩ mũno manekĩka, na ũmũthĩ nĩ tũkũdiscussaga na mũndũ ũmwe hĩndĩ kuoragirwo mũtumia kĩgongona-inĩ itũra rĩa Mombasa, akĩũragwo nĩ mũrũme magĩtungata. Na Ngai witũ ndakanareke kĩgongona gitũ gĩitwo thakame, na ndakanareke njitwo thakame ta ũrĩa andũ aingĩ manerirĩria, ndikanatũmanĩrwo mĩkora ta ũrĩa ndanatũmanĩrwo, na andũ arĩa manandũmanĩra nĩ mũmoĩ na nĩ mũmataũkĩtwo. Ngai nĩ amũteithie na amwĩke wega. Nĩ tũhoete na kanitha wa Njetha-inĩ ũkarũgama, athuri na atumia na anake na airĩtu, kanitha wa online ũkarũgama, kanitha wa TV ũkarũgama. Ũguo itugĩ ciothe iria ndungatagĩra Ngai nacio nĩ irũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa security yakwa. Kwĩ hĩndĩ na kanitha wa Njetha-inĩ ũkĩhoya ũhoro wa thayũ, andũ othe ũgakoraga andũ othe mararũgama na Bishop Gĩthire na ũhoro wa thayũ, na tũgĩcambio na kũu gũgatuĩka nĩ niĩ ndĩratũngania andũ atĩ nĩgetha mahoere. Niĩ ona ngoraga andũ nĩ mahoeire ona itamerĩte, nĩ ũndũ tu wa kũnyenda ũguo na kũnimicia ũguo. Ũkaigua nĩ ndaingĩra ihoya-inĩ, nengerane mũrũ wa Waithira moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mwega mũno na ũgakorwo ũrĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ no njuge, ũngĩenda kuma kĩgongona gĩa Theophilus, ndikoragwo njohete mũndũ niĩ, no ndũgatũre kanitha, ũkothiĩ na kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ kanitha ũgũtũra ũkumaga thutha ũguo wa watũrire. Na kanitha nĩ watũragwo, atumia nĩo maratũra makanitha ma athuri ihinda rĩrĩ, tondũ atumia rĩu matirathĩka na matirenda kũigua, na maraigĩrĩra athuri ao igenyo ta iria ndanaigĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mahote kwĩrũgamia. Na niĩ ndirĩ haha kũhang'ĩra bamĩrĩ ya Nding'ũri, niĩ ndĩ haha kũhang'ĩra ũthamaki wa Ngai. Ndirĩ haha kũhang'ĩra nyũmba itũ nĩgetha ndĩmahangĩre haha na haha na haha na harĩa hangĩ mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndĩ haha kũhang'ĩra ngoro ĩno nĩgetha ĩkona Ngai na ĩgatũrania na Ngai. Na nĩ mũkuona tofauti tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, tondũ ona ti niĩ rĩu ngũkorwo ngĩmũthomithia, ndanamũthomithia ndĩ niĩ, no mweterere Roho Mũtheru wa Ngai atarĩ thigithigi-inĩ amũthomithie. Na ndona kĩndũ kĩega ta gũkĩra, ũgokĩra na thayũ, ũgatinda na thayũ, ũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũraingĩra na ũrutani wa Ngai gũtarĩ na ũndũ ũrakũgia. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho mũno. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndĩrenda kũigua ũrĩa mũngĩenda tũcenjie mũthomere wa ibuku, mũtaũkĩre wa ibuku, mũtaũrĩre wa ibuku, na ũrĩa mũngĩenda kuongerera tuongerere nĩgetha tũthiĩ twĩkarĩko andũ a Ngai. Na ndũga comment angĩkorwo nĩ ũgacoka ũtũtige thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, ndũga comment anything, ndũga comment ũndũ angĩkorwo nĩ ũgacoka ume mbathi-inĩ ĩrĩa tũrĩ ũtũtige. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩekũndeithia na Ngai nĩekũmũteithia na Ngai nĩekũmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake, tondũ ibuku rĩa Danieli kĩrĩa rĩgwĩka nĩ rĩkũgĩa na njatũkano, nĩ tũgũkorwo twĩ njatũ igĩrĩ kana ithatũ. Mwathani arogocwo nĩ tondũ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai ekũrekereria kĩgongona-inĩ na kũrĩ wĩra ũrĩa Ngai witũ ekũruta hamwe na ithuĩ. Na nĩ njũĩ wakorwo wĩ naniĩ, ũstiki naniĩ, rĩu gũtirĩ kwanganga, ũtue matua wakwa ngũha woro-inĩ ingĩ, ikara woro Ngai. Ũndũ ũrĩa ngũrutanaga thĩinĩ wa njatha-inĩ, ndera andũ marũngĩrĩrie muoroto na mũtungatĩre. Ndũngĩthiĩ kuga ũrahoera mahoya ma bũrũri, ũcoke kwambĩrĩria kũrehe mahoya ma mũirĩtu waku ũkahika Saturday. Tena rĩu mwathani nĩwamenya ndĩna rũracio, nĩwamenya no tuiga nĩ bũrũri nĩ bũrũri, ĩ itũ ĩgakorwo nĩ ĩ na ca itũ ĩgakorwo nĩ ca. Na tondũ nĩtũgakorwo na mahoya maya mweri ĩmwe mweri wa kanana, akorwo nĩ bũrũri nĩ bũrũri, tondũ Ngai atwarĩirie ũhoro wa ithaa rĩu atĩ twaikara twĩtheretie maũndũ marĩa Ngai witũ egwĩka nĩ manene. Na rekei ndĩmwĩre rĩu nĩ hĩndĩ ngũmenyekana, tiga ũguo mũranagia gĩthirĩ nũ. Rekei ndĩmwĩre ona korwo rĩu no ndĩtĩe, no ndĩtĩire nĩ tondũ wa mwathani, tondũ nao ihinda rĩrĩ nĩ ndĩharĩrĩirie Ngai ahũthĩre o ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ũrarĩ na mũbango wa na hau nja wa kando, eheria. Niĩ ndĩrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai na ndĩrĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩgetha ndungatĩre kĩrĩndĩ, ti nĩgetha ndungatĩre mũndũ individual, nĩgetha ndungatĩre Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Na wona ngĩikara thikũ igĩrĩ ithatũ thaithe Ngai anjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ gũthoma, ũndũ ũcio nĩ ũrarĩ mũritũ mũno, na ndĩraiguire ndaũrwo mũrigo wa ibuku rĩa Jeremia, na Ngai arandeithia mũno. Ndĩreona twĩna Danieli ibuku-inĩ rĩa mũrũthi, irima-inĩ rĩa mũrũthi, na ngaigua ngĩrwo thomithie ũhoro ũyũ, cokera ũhoro ũyũ, nĩ ũhoro mũritũ mũno, tondũ ũmũthĩ ũyũ marima ma mĩrũthi nĩ maingĩ. No ũkorwo wĩ irima rĩa mũrũthi rĩa mũkaguo, no ũkorwo wĩ irima rĩa mũrũthi rĩa mũrũmeguo, no ũkorwo wĩ irima rĩa mũrũthi rĩa ciana ciaku. Ũguo nĩ ihinda rĩega na irumu rĩa kũrũgama na rĩu gũtua matua mega harĩa ũratigĩtie nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Nĩ ndona nĩ mwaria comment cigana ũna na nĩ ngũcithoma nĩgetha mũthikĩrĩrie. Na ũririkane nĩ njugaga maandĩko maroiga, no nĩ message yaku ndĩrathoma. Nĩ ngwĩraga ũhoro ũyũ nĩ wanyingĩrire handũ ona ngĩnyua maguta to mũthĩ nĩ ndĩthekereire mũno, na mũndũ ũcio andora eciria ta ndĩ na handũ hena thĩna, anjũria tuweke ngapi. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai witũ mwathani arogocwo. Ndaririkana ndĩ betũrũ-inĩ ndamwĩra ĩkĩra we tiga kũmaka, no nawe wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ngĩthoma message yaku njuge maandĩko maroiga we menyera rĩu ũguo, tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gũcenjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na tũtikwĩhia Ngai na tũtigũkararia uge wa Ngai. Njuge Waithera wa Njora aroiga atĩrĩrĩ, niĩ hakwa nĩ nyitaga tondũ kũrĩ hĩndĩ njokagĩra ngeka analysis ũrĩa watũhunjĩria. Ngai akũrathime mũno, wĩ mũrutani mwega. Na ndingĩkorwo ndĩ mũrutani mwega tondũ na Jesũ oigire gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Ngai. Hau nĩ ũgũcenjia Waithera wa Njora. Mũrutani mwega thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Niĩ ndirĩ handũ ingĩũkĩra na ndingĩoya ngumo na ũgoci cia baba. Sara agakiuga amen. Ellen Wambui, my sister kũrĩa Spain, akoiga amen. Nancy akoiga amen. Margaret Wangari agakiuga amen. Haya, Priscilla Waithera, Priscilla Waithera Kiromo akoiga the teaching are good with godly meaning. I thank God continue with the same teaching and be guided by Holy Spirit. God Bishop, Ngai witũ akũrathime ona nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio, na kuga tũreke tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Priscilla akoiga mũrutanĩre waku wĩ sawa mũno ona kĩaritũha Ngai no ahũthagia. I would suggest you be give us one day a week ya ciũria pekee. I suggest we improve in this area. Macio nĩ meciria mega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Janet Mbogo akoiga your teaching skills are top. Not for me, I'm okay with your method. Possibly more real life examples to be applied. Ngai agĩkũrathime mũno mũno. Nancy akoiga nothing to change Bishop tondũ nĩ nyitaga kiugo wega na ngataũkwo. Ngai akũrathime mũno aki Bishop. Thank you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. My sister nake ũgwĩtwo Mwĩhaki akoiga Bishop ũrĩa ũtwaragĩria kiugo kĩa Ngai ndũgacenjie na gũteng'eria ndũgateng'eragie, tũthiĩ o kahora. Gũtũkũma gwaku nĩ kũndeithĩtie nginya ngomia mũtwe, koguo tũthiĩ ũrĩa. Amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime mũno mũno. Tamaina, amen, amen. Terry Military, amen. Duncan kũrĩa Qatar, amen. Lucy, na Lucy nĩ ũngirĩire. Lucy nĩ ũkũnjĩra nĩkĩ ũngirĩire ũguo we. Bwana asifiwe sana. Aha, amen. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Njehe akoiga niĩ nditaũkagwo nĩ gĩthirĩ no Ngai wake nĩ ndĩmũtaũkagwo mũno. Profesa witũ nĩ mwega na ũrutani nĩ mwega biũ, mwega biũ. Nĩ ndĩrutanagĩria mũno nyite no rĩmwe nĩ waragia wĩhithĩte mũno na ciugo nditũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Wanjirũ, ĩyo nĩ message nditũ ũhoro wa gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa ndungatagĩra, na ũguo nĩguo ingĩrirĩria mũtikanjethe tondũ mwanjetha mũtikũnyona. Ndakwĩra ongorwo he wĩra ũngĩruta mũritũ nĩ gwetha gĩthirĩ no ona niĩ rĩ ndiĩtaũkagwo, ona niĩ ndiĩũĩ. Ũrĩa njũĩ rĩ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mary Kongo, na nĩ ũngirĩire mũno mam, ũrĩ kũrĩa Germany. Ngai akũrathime. Maũndũ mothe nĩ mega Bishop. Wanjirũ akoiga thank you nĩ kwĩrutanĩria ũtũrute kiugo kĩa Ngai ũtegũtũhitha ũndũ and nĩ ũtũrekereirie mũno. I appreciate your work. Nĩ ũtũkirĩrĩirie mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Margaret Wangari akoiga your teaching are good but my request is try not to speak into Ai, Wangari witũ into deep proverbs Bishop please. Amen. Tũkĩambĩrĩria ũhoro ibuku rĩa Jeremia nĩ ndamwĩrire ona Jeremia aragia ũguo ehithĩte tondũ na reke ngumbũrĩre ngwĩre andũ a Ngai arĩa ete nĩ Ngai ona tio maragia, nĩ Ngai ũmahithaga na nĩ amaheaga ciugo cia kwĩhitha. Ke ngumbũrĩre ũmũthĩ Ngai nĩ atũheaga ciugo, nĩ aheaga ciugo cia kwĩhitha na Ngai nĩ aheaga andũ ake ciugo cia kwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndakarĩte Ngai no aheaga ciugo cia kwĩhitha. Rĩrĩa ngenete Ngai no aheaga ciugo cia kwĩhitha. Na rĩrĩa kanitha wĩ ruo-inĩ Ngai no aheaga ciugo cia kwĩhitha. Ũguo ciugo ici itikoragwo ciĩ deep, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai akoragwo akĩruta wĩra. Na nĩho Jesu Kristo oririo nĩ arutwo ake waragia ũhoro na ngerekano nĩkĩ. Jesu amacokeirie ũndũ mũhũthũ nĩgetha mwarora mwage kuona na mwathikĩrĩria mwage gũtaũkwo, tondũ ihinda rĩa mũndũ wa Ngai nĩ rĩteng'eragio nĩ thĩ na kũhithwo ta kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ahithirwo nĩ Jehoiakini mũthamaki. Ahithirwo tu na ũndũ wa wega wa Ngai. Jeremia ti atĩ nĩ kũndũ athire agĩtwarwo ngurunga-inĩ ta Elija, arĩ o kũu andũ-inĩ no Jeremia akĩhithwo. Bwana asifiwe sana. Baruku akĩhithwo, okorwo arĩ wa fiti 3 agĩkorwo wa fiti 4.5. Ona tokorwo mahĩtũkanaga hau na Jehoiakini arĩ o hau. Andũ a Ngai nĩ mahithagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Ũguo hau ha ciugo nditũ mũtikamake tondũ itingĩaga gũka. Kwĩ hĩndĩ ngũnengerwo ndũmĩrĩri ya bũrũri na ngerwo ndikamĩrekanie pa. Ndamĩaria nĩ kũrĩ mamĩamũkagĩria na makanyita na makamenya harĩ ũndũ Gĩthire wa Waithera oigire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro na nĩ ũgiĩte andũ aingĩ mũno, ona to inyuĩ ahunjia aingĩ a na nja nĩ mendete mũno kũndaũkwo na kũmenya na kwaria njarie njuge atĩa, arĩa twĩ ndũgũ na arĩa tũtarĩ. Ta rĩu ona kanitha harĩa wokĩire kũndirĩnjĩstwo nĩ kwarĩ kũritũ tondũ ndacokaga kũmenya thutha nĩ kwarĩ moko ma andũ manjĩgie na ndũngĩmenya. Ndiamenyete na Ngai ndanguũrĩirie ũndũ, no nĩ wega ona gũceragĩrwo kũmenya tondũ tũrire tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na ariũ na aarĩ a Ithe witũ gecirie atĩ nĩ gĩaku no akorwo muoyo bare tiga na kuoneka nĩ ngũmwĩra ikipatikana ndũgũ na ng'ania mathiaga na ng'ania ijapatikana ingine, hiyo ndiye nzuri. Bwana asifiwe sana. Kuoneka iboko ingĩ nĩ tũkũmwĩra na mũcinyite wega cia gũtũrumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkinyĩte ha? Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ũhana ũguo Margaret Wangari, na ngwĩciria nĩ wanyita gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Nake Sara ũyũ wanja kuuga atĩrĩrĩ, ũtũrutaga wega na tũkanyita na nĩkĩo tũkinyĩte haha. Hakwa nĩ nyitaga na ngandĩka ũrĩa ndataũkwo, na ũguo nĩguo Roho wa Ngai akoragwo athanĩte. God bless you, Archbishop. Ngai many. Yeah. This Bishop kũrathi ya gwĩka ona tũ kanitha inĩ tire na gĩthi makahona. Bwana asifiwe sana. Na uge Bwana asifiwe sana. Mabũrũri off air thĩinĩ wa itũra rĩa Njatheinĩ andũ aingĩ no merirĩrie mũno tũkorwo twĩ online, no ndĩmwĩraga nĩ wega gwathĩkĩra Ngai, na ndĩramwĩrire tũtigũkua ta irimũ, ithuĩ tũtigũkua ta andũ akĩgu. Twĩ gũkũ tũikare tũkenie Ngai ũrĩa watũmbire na tũteithie Ngai ũrĩa watũmbire na tũkararie uge wa Caitani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bishop ũrutanaga na ũrutani wĩ thĩinĩ mũno nginya nyonaga ta tũrĩ university, nginya mũndũ ndangĩgĩtaũkwo ũkoragwo ũrĩ ũ. Ngai akũhithe mũno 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 na agwĩke wega. God bless you. My sister Wambui Ellen Muchene Spain. Aha, ũrutani waku ũkoragwo na ngerekano cia life experience cia ma. Do not change unless you are led of the Holy Spirit to change. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ndona nĩ mũranyita. Selina Kanume, na ndiĩrĩgĩte gũthoma rĩtwa rĩu. Hallelujah. I love your teaching, our bishop. Be blessed a lot, Lucy. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Amen. Nancy Kamau Robert Mathenge, nĩ thikĩrĩirie audio yaku na ndakena, na Ngai agĩkũrathime na Ngai agwĩke wega. Na gũcererwo ti gũtĩra igongona-inĩ rĩa ibuku rĩa Jeremia, mũtikaigue ta mũhĩtĩtie arĩa macereirwo, mũtikaigue ta mwĩ nja ya ũhoro, arĩa marutire tene, arĩa mararutire rĩu, na mũndũ ũtarutĩte ndakaigue tekĩte ũrĩa gũtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, Tondũ harĩ harĩa hangĩ ũkũhandĩra, harĩ harĩa hangĩ ũrĩrutĩra, na nĩ ũrutaga, ti kuga wĩ mũregi. Mwathani arogocwo. Na ũhoro-inĩ ũcio naguo wa maruta, mũtikareke tũcukĩrwo rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte. Robert Mathenge arĩ kũrĩa SM, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ maracokire kũhũrĩrwo thimũ thutha ũyũ marĩ bũrũri wa Amerika, no arata akwa na magakĩmaheo karũgano ga gĩthirĩ. We heyo na ũthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ona kũrĩ arĩa marahũrĩirwo thimũ me UK, na nĩ wega tondũ mahũragĩrwo nao makahũrĩra makanjĩra tũkwaragia ũũ. Nĩ rĩrĩa njiguire wagwetwo nĩ ngorirwo ngĩrecord audio na twoiga ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. He kamũthuri karanjetha ũtukũ na mũthenya, na rĩu niĩ rĩ ndigĩkomaga gwakwa, ndikĩrĩaga gwakwa. Bwana asifiwe sana. Na wanyenda nĩ ũkũnyona. Bwana asifiwe sana. Na ũtige gũtangĩka, tondũ niĩ ona niĩ nditangĩkaga ngoro, nĩ tondũ nĩ ndĩhokete Ngai. Robert akoiga, amen Bishop, ũthiĩ ona mbere gũtũmĩrĩria, tũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai mahinda me mothe, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgathira, kwĩ mbara ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega. Kĩu nĩ kiugo kĩega, that's a word of encouragement. Na nĩma ũguo nĩguo ibuku rĩa Ngai riugaga, tũhunjie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe no mekũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Grace Njuguna nake akoiga, ũhunjagia gĩtaũ kiugo gwa kiugo ngaiganĩra. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai akũrathime Grace Njuguna. Annie Kinyanjui akoiga, since I joined your teachings I understand God better. Amen. Wendi wakwa, ũrutani ũyũ nĩ wa Roho Mũtheru. Rekei tũwĩtĩkĩrie ũtuĩke wa Roho Mũtheru, na ndũkanyone, ũreke hũthĩrwo nĩ Ngai ta kĩndũ kĩa wĩra, na ndũkanyambararie handũ, ambararia Ngai. Jesũ etirwo mwega akiuga niĩ ti niĩ mwega, ũrĩa mwega no ũmwe na nĩwe Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mendete kũganwo. Kĩngwĩre niĩ wang'ana no tũkũhĩtania, tiga kũng'ana, gana kiugo kĩa Ngai, ambararia kiugo gĩa ũthĩnjĩri, kiugo gĩa ũthamaki, kiugo kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. He mũtungatĩri ũmwe ũrathekirie mũno, mũrata wakwa wĩtagwo Reverend Joe, arĩ harĩa Ndumberi, akĩnjĩra andũ monaga ta ũtakinyĩtie level ya gũkorwo ũkĩrangĩrwo ũgĩka grand entrance. Hallelujah. Nĩ matũrie tũmere. Ngai akũrathime mũno mũno Reverend Joe. Andũ monaga ta ũtakinyĩtie level kana ta ũtakinyĩte ithimi-inĩ cia kũingĩraga na ngeneia na ngotoko, no nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai ũkamenya ndĩrĩ o mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ti level itakinyĩte, ndũgecirie ndikinyanĩirie mbei. Hallelujah. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai na wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mũrutĩre waguo. Na niĩ ndĩriragĩria gũkona Ngai, ti kĩrĩndĩ, ndĩriragĩria gũkona Ngai. Kĩrĩndĩ nyendaga gũgakĩona thutha wakwa kĩraini-inĩ ĩrĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no ngenaga rĩrĩa mũrahe wĩra ũcio. Nĩ Kinyanjui ũguo, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria nĩ Kinyanjui, we nĩ ũrehitha mũno. Mwathani ndahihinya kũcia koiga nĩ ũtũrutaga ũrĩa ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njohĩga, tũrĩra Ngai Bishop. Amen. Hey, Ngai witũ akũrathime Lucy Kabera, atĩ ndũrĩre Ngai. Niĩ ngenaga rĩu ngĩrwo ũguo ĩ, ike tũtũrĩre Ngai arĩ na arĩ ithe witũ. Ũndũ ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Rekei tũtũrĩre Ngai. Ti itherũ, rekei tũtũrĩre Ngai. Na ndũkanende gũtungata Ngai ũkĩragwo wĩ mũtheru, wĩ mwega, ndwĩhagia, ndũrĩ mwaganu. Tũthomire ũmũthĩ ibuku rĩa Joshua 3. I mean Zekaria 3. Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene ararũgama mbere ya Jehova, akagenderwo hau nĩ mũcukani. Na Jehova nĩwe wakũmire Saitani. Jehova nĩwe wakũmire Saitani. Ũguo Jehova nĩ amenyaga ũyũ rĩ, tiga nĩ ũthĩnjĩri rĩ, ndagĩte tũkuo twa magigi ehumbĩte. Niĩ ndiugaga ndĩ mwega, na ndirĩ hĩndĩ ngoiga ndĩ mũtheru, na ndirĩ hĩndĩ ngarũgamia ũthingu wakwa, Tondũ thingu wa mwĩrĩ nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Ndirĩ hĩndĩ makini ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Tondũ ngiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ waku. Niĩ ndihenia. Rũgamia kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, no ũhinga na ũragani ũiyũrĩte moko-inĩ ma andũ. Bwana asifiwe sana. Tigai kwĩhitha igongona-inĩ imwe mũtangĩtoria. Tigai kwĩhitha wĩra-inĩ ũmwe mũtangĩhota kũruta. Na Jesu aheanire ũhoro wa ũhinga akĩũringithania na ndawa ya kũimbia mĩgate, ya kũimbia nginya mandathi. Haleluya. Niĩ ndikagĩa ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai na ndigaikara haha ngũhenie. Nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kwĩyaũra, tũkeyaũra, tũkerana ithuothe nĩ twambatei kĩrĩma. Tũthiĩ nĩ tondũ wa Ngai na tũthiĩ nĩ tondũ wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ anyu nĩ mamenyete ũguo rĩu na makona oh, maitho-inĩ ma Ngai. Ũngĩona wĩ mwagĩrĩru wa gĩthira, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Na tũtiĩtĩtwo tondũ twaciarĩtwo mĩciĩ-inĩ ya ũthingu. Nĩ ngwĩraga niĩ ndarotaga ngathi kũria baba kĩroto na cuba icio ithatũ. Nĩ agũthĩte ithatũ nding'ũri. Na nĩwe ndathi kũria kĩroto. Ndarota atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyonaga nĩ thimũ ici ndarotete nacio. Nĩ ndirikanaga ngĩra my father ndĩ standard 2. Baba, ndarota atĩrĩrĩ, tondũ ndiakĩrĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ. Na ndoĩ mũndũ mũgima nĩwe ũheagwo iheo, na baba akĩrĩ mũgima, arĩ mũthuri. Mũthuri ũciarĩte mwanake ta ũyũ rĩ, kana ũthiĩ ũciarĩte mũthuri mwenzake ũrenda kũnjĩra ti mũthuri. Atĩ andũ othe rĩ, megũthiũrũrũkaga manyitĩte rĩndiũ, magĩthikagĩrĩria rĩndiũ. Tene mũno, mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Atĩ baba nake arĩ wa itherũ, no hurũke ũhoro nding'ũrio nawe wananyonia ũhoro. Akoya rĩndiũ ĩho yetagwo ya Sanyo. Na hĩndĩ ĩyo rĩndiũ ciakoragwo cia speaker igĩrĩ, cia speaker ĩmwe. Rĩu kwaringanaga na hinya wa mũhuko wa mũciari waku. Akanjĩrwo nawe gĩthirĩrĩ. Iroto ndiakĩrĩ cia ũgũrũki. Rĩndiũ ĩno ya Sanyo rĩ, ta njĩra nyumĩte haha atĩ ngĩthiĩ ngĩthikagĩrĩria rĩndiũ ya Cha. Ahũthĩrire kiugo atĩrĩrĩ. Anga nĩkĩo athuri acio moyagwo nĩ mwathani. Niĩ ndikĩrĩ mũnjaruo. Nduĩke atĩ nĩ nguma na rĩndiũ gũkũ, ngathiĩ nayo gĩthimo, ngacoka ngagĩcoka nayo. Thiĩ ũgakome. Ũgagĩthiĩ ũgagĩkoma. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndeciria ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩguo nyonaga kana Ngai anjaragĩria ũhoro wa thimũ ici. Rĩndiũ ĩno ya gũthiĩ ũnyitĩte ũgĩthiũrũrũkaga kũndũ guothe. Atĩ andũ othe gũtirĩ mũndũ twaima na rĩndiũ. Nginya ona andũ arĩa tuma mũgũnda nao kahũa-inĩ gwitũ baba moima na rĩndiũ. Megũthiĩ magĩthikagĩrĩria, magĩthikagĩrĩria. Ngai nĩ Ngai. Ngĩkũmwo na ngĩkoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. So, ũguo nĩ wĩra wa Ngai. Ũguo Lucy Kabera, Ngai akũrathime. Lucy wa Njoroge nake akoiga, on my side venye una teach ni vizuri. Ati naelewa time yenye unatukuma, sio wewe, kwa sio wewe unajiongoza, but Holy Spirit anatukuma. So I thank Holy Spirit that uses you to convey the message to me. Amen. Ngai akũrathime Lucy Njoroge na gwĩke wega. Ona kwa nĩ ũndete we, kawĩhĩtie. Ngai witũ nĩ wa mwathani na inyuĩ. Hithaga muo, mehithaga. Bwana asifiwe sana. Tarĩ kũrĩ me gũkũ ana kuma USA, no atatũ na ũmwe kuma UK. Na acio me gũkũ matigĩrĩre nĩ manyona, nĩgetha andũ no nginya mũhe kiro 10 cia gũkua Bible na maguta mũgĩcoka mũtwarĩre andũ arĩa mena kũu. Tũtikũrĩha haha andũ arĩa ndĩhaga mageka atĩ goro mbeca nyingĩ. Utanipatia kiro 10 ya kubeba neno la Bwana, utwarĩre andũ na kũu, ũmere gĩkĩ nĩ kiugo, maya nĩ maguta ma Theophilus, ici nĩ itambaya cia mathaithana cia Theophilus Church. Hallelujah. Kũrĩ wanjĩrire niĩ ndiconokaga ndĩkĩyohete. Gakĩngenagia mũno. Ngai amũrathime. Ona ira nĩ harĩ ũranjĩrire nĩ aranyitire cithiĩte na sister yake. Ngai akũrathime mũno mwarĩ wa ithe witũ ekũrĩa Indiana. Ũguo nĩ ciũkaga ona ciacererwo. Tũtigũitanga mbeca cia kanitha na tũtigũitanga mbeca cia mwathani. Ngai witũ akũrathime. Ũguo andũ acio me gũkũ nĩ mekũhe kiro cigana ũna nĩgetha ngakwĩra atĩrĩrĩ, irĩkanĩro ithano rĩ ciĩna mũtumia ũgwĩtwo ng'ania, ciĩna mũthuri ũgwĩtwo ng'ania, na nĩ mũkũreherwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũguo eterera rĩrĩa megũcoka nĩ ngũtũmana na nĩ igũka. Na rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, andũ nĩ makuanĩire maguta, maguta marĩa me Saudi Arabia, maguta marĩa me Qatar, maguta marĩa me Dubai, maguta me USA, moimĩte ino ndĩratambia injiri na makoragwo mandĩkĩtwo label Theophilus Church na nĩ maitũ gwĩthondekera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai amũrathime. Hallelujah. Military akoiga Bishop, Ngai akũrathime nĩ wĩtĩkio ũrĩa Ngai akũhete wa kiugo gĩake. Nĩkĩ ndutĩte kwaga kũhoteka. Amen. Amen. Ndikwenda mũhoteke na mũtikahoteke nĩ ũndũ. Haya. Mileni akoiga your teaching is great. Sometimes I don't get all the deep Kikuyu words, but Roho Mũtheru wa Ngai nĩanguũragĩria mũtũrĩre wakwa has changed for better in this world. May God bless you na ndũkahũahũe. Ĩni nĩ tũgĩthiĩ mĩrĩe twende kazi. Ũnjĩroiga nyongerere ũndũ ũngĩ. Ngai nĩakũhete ngoro nene, ndũrĩ watũbacania kana ũgatũthinĩkania, na ũtwendete twĩ nacio na tũtarĩ, na ndirĩ ndaigua ũgĩtengũra mũndũ make. Naguo nĩ tengũra gũkaga maingĩ ũngĩ ni raini at ona wa musi na na menyera tumite wone ukiingira thiini wa makanitha nikio giratuma wone ugikinyirio njuko wi bururi-ini ucio ri tondu andu kigongona ni kihanditwo muthingi-ini wa ku discuss andu. Ni ndihandite kigongona kia Ngai muthingi-ini wa kwaririra andu ona ungiuka na wathe munene atia na ma ndungimenya ona wi hau. Ona ungiuka urutite mahu 10 gutiri mundu ingirugama discuss nake uyu ri ona wamuona ri arutite mahu 10. Rekei ndimwire na muthikiririe na munyite andu aingi ona aria mathire ni aria marutite mahu makagera ngero, ni aria ndutire wira muritu muno, na tondu mundu ndarenda gucenjia na ndarenda gutiga. Hallelujah. Na ni ndira insist ehe tutigwita thakame. Ndugukorwo wi mutumia wa athuri atatu, ndugukorwo wi mutumia wa athuri eri. Ni ndirĩ ndaigua, no nĩ njiguaga athuri a atumia eri, no ndirĩ ndaigua mutumia wa athuri maigana ũna. Atĩ wĩna muthuri wa rũraya nĩwe ũkũhete marũa na nĩwe ũmũhete marũa, na wĩna muthuri wa gwaku mũcithe wa ciana ciaku wĩ mutumia. Hiyo sitakubali. Bwana asifiwe sana. Ni ndegaga ni ndirĩ wa kũmwĩra ũguo mũtirĩ mwamenya, ndirĩ wa kũmwĩra kujeni vile mlivyo. Nĩ kũrĩ maũndũ ngũkanagia ndakwĩra ũguo ti wega. Rĩu rĩ wĩ rũraya rĩ wĩ mũtumia wa mũndũ ũhete marũa na ũkamũhe stay ikare gwaku na nĩ mwagĩire ngwatanĩro ya kĩwendo woka mũciĩ rĩ ũgoka kwa guka kwa mũthuri wa ciana ciaku baba wa ciana ciaku na ũkamwĩta wega niĩ ona ndauka njũkaga kũrĩ ithe wa ciana ngahurũka o mĩeri ĩrĩ ngacoka ngahũndũka ndĩnyihĩtie. Ndũkwagana Kenya na wagane rũraya okorwo nĩ kwagana rũraya aganĩra rũraya tu okorwo nĩ kwagana Kenya waganĩre Kenya tu mumaraya international. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirĩ mũndũ itoĩ mũgongo wake ũrĩa ũtariĩ ũguo mũtikaragie na ndirĩ mũndũ ũrĩ ndaruta nja. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno tondũ ũngĩũka na kũnja nĩ ũrĩ waigua ngĩaria ũhoro waku aca nĩ ũririkanaga mahu marĩa wanjĩrire warutĩte maitha wa mwana wa rũraya na maitha wa mwana wa Kenya ĩĩ na tũkĩhera nĩkĩo wonaga itekũmakio nĩ kĩrĩndĩ. Judasi atũrĩte na Jesu mĩaka yake yothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ahotire kũmũneana. Rĩu ũndũ ũcio nĩ mwega. Edithemu akoiga I have followed you forever a year and I have loved your way of teaching. Do not change anything. Margaret Wangari, yes, I understand, Bishop. God cover you with the precious blood of Jesus. Amen, amen. Ngai amũrathime inyuothe nĩ tondũ wa maũndũ macio na Ngai amwĩke maũndũ mega. Rĩu rĩ twakĩgĩa kĩrĩko nĩ twagĩa kĩrĩko ta njĩra atĩrĩrĩ woka kũrĩ niĩ wĩimbũrire atĩa nĩ ũrĩ waigua ũhoro ũcio na mũndũ Bishop awarĩtie ta njĩra atĩrĩ nĩ magongona marĩkũ ndakũrutĩire. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio na tũtinde tũgĩtheka nawe kwanja njereirwo nĩ andũ a kuma diaspora nĩ tũgathiĩ tũkarĩa kanya na ndingĩgũtwara atĩ Grand Regency atĩ ndĩtue nĩ ngũtware kwa nyama ya matano haha Wacira na kwanja tũgetia gĩtũngũrũ gĩa Kenya. Mwathani arogocwo niĩ ndibĩkaga life ndingĩ fake life. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na manoka ngamakomborera nginya mĩkawa hamwe na ciana ciao na mbeca icio nĩ matiacokire ndamere no nĩ kĩrathimo tondũ nĩ ũrerire ngethere ciana mũkawa ngamethera passport biũ hurũkai gũkũ thikũ igĩrĩ gwacoka gũkoimĩra maũndũ na hĩndĩ tũgathiĩ na John wakwa ngamwĩra sasa watakuja tutalala watalala hapa wacha walale sisi twende na mwenda ngari oya yĩ mũhũthĩre nacio nĩo macokaga magakũgarũrũka mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũragia mũndũ oka ũraikara kwanyu mũciĩ kana ũrakombora mũkawa akanyũmba woka ũinũkage gwaku na mũnajua hivyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku so ngũikara ũguo ndĩ na ndũgecirie no ũke ũcee nani maũndũ maku ũigue atĩ ngĩrũgama namo kĩgongona-inĩ atĩ kana ũkĩhoithia ona wona andũ angĩ makĩhoithia mwathani arogocwo marokĩte kuga matirĩ na mũtu mwathani arogocwo ona no Ngai ũhete mbembe cia gũthĩithia mĩtu ngahe andũ arĩa mahoithagia ai cio ti ũtungata. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ ũguo rĩ na Ngai nĩ mwega. Hallelujah. Margaret Oliver Senior, your dedication to the Lord's work touches our hearts and souls daily. More grace and more blessings. Amen. Amen. Eva Weru akoiga Bishop Ngai witũ akũrathime nĩ ũrutani ũrĩa ũtũrutaga naguo. May God bless you, akũhithe na akũmenyerere Twĩ hamwe mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Inyuothe Ngai amũrathime na inyuothe Ngai amũtoranĩrie na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mwathani arogocwo. Na ke ndĩmwĩre igenyo ingĩ ona ndanaigĩrĩrwo na andũ a bũrũri wa nanja tiguo. Ũguo tiguo. Na no marute ũira mũingĩ ona ngĩmanjĩka bishop reke twarie ngĩmera no. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria. Ũrathiĩ kwĩyarĩrĩria kũrĩ andũ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Na tondũ cioimĩte nyũmba-inĩ yakwa ndeto rĩ, ikĩnengerwo athuri a kanitha wa 44 na atumia rĩ, arĩa moĩ gũtambia ndeto cia andũ, metagwo wa, ndĩmetaga wa gatambia, ona ndĩmacaicĩte haha gatambia 1, gatambia 2. Bwana asifiwe sana. Magĩcitambia wega. Na matũnganaga haha mũkawa wĩtagwo Lucas, haha Rosters, nĩho mathiaga swimming atumia acio a kanitha 44 mathiaga hau swimming. Nĩho makoragwo nĩ andũ makamenya aya rĩ, aya nĩ agĩthire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũgĩswimu ti ũru, na gũgĩthiĩ hau mũkawa ũcio wĩ hau Rosters gũswimu ti ũru. Niĩ ndatua gũswimu niĩ ndiciumaga kĩrĩa, ndiciumaga swimming pool-inĩ, thiaga Mombatha. No ndingĩraga maĩ-inĩ tondũ ndĩ mũgĩ. Hallelujah. Ũguo tũnyitanĩire ũguo nĩ wega na tũrĩkanĩire ũguo nĩ wega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ harĩ andũ nderire ngĩmera tigai kuoya mũthuri ng'ania mũmũtue nĩwe mũrori wa andũ akwa a online, nĩ ekũgayania kanitha. Ndarĩtie ũhoro ũcio ta mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Ngiuga tigai kũmũhe ũnene ũyũ agatũra kanitha na nĩ akaingata andũ kanitha, ũkĩoneka ta itarĩ mũgĩ. Na tondũ nĩwe ũkĩrĩ ho thaa ici ũgakiuga no wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na ũngĩkandehera ũndũ waku ndũkaũigua na hau. Tũciaga tũrĩ ithuĩ kwa njoro tũkora to mũthĩ ũhe mũtumia ũkũnjereire mũtumia mũkũrũ ũkoraga tũthikanĩrĩirie ũguo tũkĩrĩranĩra. Bishop ndĩrenda, ndĩrenda. Ũkamwĩra mamu ndũkamake. Ndũkamake. Tũgwĩka ona nona nona nona. Ta rĩu kũrĩ wokĩte Sunday akĩnjĩra nĩ ndĩrenda gũnjĩra ũrĩa ngwĩka tondũ mũthuri wakwa nĩ mũrwaru mũno. Na ũnjĩre nĩ igongona rĩrĩkũ ingĩruta. Na thaa cia mĩthenya ndũbatiĩ wa ma ke mũthuri ũcio gũcokia ngatho. Kaingĩ ũguo nĩguo ndĩmeraga. Ke twambe tũhoe mũthuri ũyũ ambe ahone, mũtumia ũyũ ambe ahone, mwana ũyũ ambe ahone. Ndakwĩra ũke ũrute anga igongona nĩgetha cancer ndĩrahonio nĩ mbeca, okorwo mũtirĩ mũramenya. Ĩrahonio nĩ kũhera mawĩhia na mawaganu. Ũkoimbũra maũndũ marĩa wĩkĩte, ũkera Ngai akuohere. To Jesu kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ahonanagia akera mũndũ we nĩ woherwo mehia maku. Ũguo kwĩ mĩrimũ ya mehia na mawaganu. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩndetie mbeca atĩ nĩgetha ndĩmũhoere ahone. Na ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya. Harĩ maũndũ merĩ itangĩcukĩrwo ũcio na ũhoro wa gwatũra kanitha. Nĩ ngwĩraga niĩ ngiuma kwa AIPCA ndiatũrire kanitha, ndatigire twĩ ndũgũ na ndiathire na mbara. Ona ũmũthĩ tũtũnganĩte na atungatĩri a AIPCA a Gĩthũngũri, a gũkũ Nairobi, ona nĩ manjeragĩra gũkũ wabici, tũgakenanĩra mũno. Tondũ ndirĩ mũndũ ndatigire ndatihia, ndiathire kwambĩrĩria kanitha na ũhinga, ndiathire kwambĩrĩria kanitha nĩgetha bamĩrĩ ya Nding'ũri ĩtonge kana ĩhangĩre kũndũ, ndambĩrĩirie wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Ndĩ ndũgũ na mũndũ o wothe. Na ngĩcoka ngĩharĩrĩria igongona na atungatĩri acio, ngĩmeta othe na magĩũka ngĩmera nĩ tũtungatĩte na inyuĩ mĩaka mĩingĩ, angĩ mĩaka 10, angĩ mĩaka 15. Na niĩ ndiathire na ngungo na nĩ mũĩ ũguo, na ndirĩ mũndũ ndĩ ndatũra kanitha wake. Gũtikeranagwo Theophilus rĩ Niwe watũrire kanitha wa AIPCA kũna. Hallelujah. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Gũtikeranagwo aya rĩ nĩo matũrire kanitha wa Theophilus Church Njetha-inĩ magĩthiĩ kũna. Nyũmba yakwa ndĩrĩ handũ ĩgathomagwo. Andũ a Ngai mũtigetĩkagĩre gũthomwo ta ũrĩa gũthomagwo. Atĩ nĩwona aya nĩo matũkire kuma kanitha-inĩ wa AIPCA, nĩo matũkire kuma kanitha-inĩ wa Full Gospel. Mũtungatĩri ũcio agĩthiĩ na nĩakuire, kwanja harĩkagĩrĩria ũguo, na nĩakuire. Andũ a Ngai tũkĩgĩa na igongona rĩega nao. Ngĩmera aria baba, woka Theophilus wĩ mũciĩ, ndoka gũkũ ndĩ mũciĩ, ona thiĩte kuo ngoragwo ngĩigua ndĩ at the light. Ndiũĩ gĩthũngũ at the light kana nĩ on the light, nĩ mũkũnũnga andũ a Ngai. Ndoimĩte thukuru tene, hĩndĩ ĩyo oni na ati itiahũthĩkaga. Bwana asifiwe sana. Njigua ndĩ harĩa hanjagĩrĩire. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo rĩ, thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ, na twarĩkanĩra na inyuĩ na twaiguanĩra, noguo igũrũ nĩ rĩaigua atĩ tũkwambĩrĩria ibuku rĩa Danieli ĩmwe. Hallelujah. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ rĩtangathagwo wega, Danieli ĩmwe, Danieli igĩrĩ, na rĩkahairaitwo wega nĩgetha andũ matigatuĩke a gwethaga mũno makĩenda gũcokera rĩngĩ ũndũ. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ megũthondekwo. Rũciũ nĩ ndĩramenya nĩ tũkwaria na timu yakwa, na maũndũ macio mothe nĩ megwĩka, nĩ megũka wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na ndũkanatũre kanitha. Ona ũngĩkaigua nĩ wanogio nĩ Theophilus Church, ũkaũnjĩre ndathi. Na nĩma niĩ andũ arĩa manoka rĩ, nĩguo ũrenda gwĩka atĩa? Ndĩrenda gũthiĩ kwambĩrĩria kanitha kũndũ kũna. Ngai akũrathime. Na mũndũ ambagĩrĩria ũũ no ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Ona message iria ndĩnacio thimũ-inĩ haha ũngĩciona nĩ kũmaka ũngĩmaka. Nĩ kũmaka ũngĩmaka. Bishop, ndĩrenda kũhunjia na kĩgongona gĩa Theophilus. Ndĩrenda ũhingũrĩre kanitha Murang'a, ndĩrenda ũhingũrĩre kanitha Nyĩrĩ, ndĩrenda ũhingũrĩre kanitha. Message ndiagĩte. Ũmũthĩ nĩ nda receive message hakuhĩ 10 na kĩndũ. Na nĩ pastors tofauti. Ndoria Ngai nĩwe ũmatũmĩte, tondũ nĩ nyambaga nangĩ nĩ wamũkagĩra ũkĩmenya kũrire kana kamwe ga gũgakũhũra. Niĩ nyamũrĩte andũ na ngamaitĩrĩria maguta, magacoka magathiĩ gũkana maguta macio kĩgongona-inĩ, matikanĩkaga ũguo ũkangurutagwo. Hallelujah. No magakũrĩa na hau ndihithaga, no magakũnina. Menyerera mũno. Ũguo na nĩ ũciĩraga mwana agakũraga, na ũkamũrera na agakũraga. Nĩ wamũraga andũ magakũhũra, magakweheria gĩtĩ-inĩ, moige ona nĩ ũranunga thigino, na nĩo maciarĩte. Niĩ nĩ njiarĩte nyingĩ rĩu nginya a opposition. Niĩ ndĩna ciana nyingĩ cia kĩroho nginya cia opposition. Ndũgĩtĩkie timu ĩno nĩ nene. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra ndĩna ciana nyingĩ cia kĩroho njiarĩte nginya cia opposition. No gucie gũtũ wega. Njiarĩte ciana nyingĩ nginya ingĩ nĩ irenda ũthamaki ũyũ. Ũkamenya ĩ nĩ njiarĩte. Ona ngĩikaraga ũguo rĩmwe ngoiga ĩ kũrĩa kĩrĩ gũciara gwa gĩthirĩ. Ngathiũrũrũka na gatĩ ũguo ngerwo ũguo ngoiga arĩa kĩrĩ na ndũkanende kwaga gũciara andũ a opposition. No nao matirĩkagia wega biũ, na nĩ maikarangaga rĩngĩ magĩgaikarĩra ũthamaki tondũ ti original. Hallelujah. Ũyũ Ngai ndanyũrũragio. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake, na mũigie na ũũgĩ wa Ngai, na mũgĩe na ũhoreri ta ndutura. Bwana asifiwe sana. Tũgĩe na ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Niĩ nĩ ndĩrerire andũ ndikũgĩa na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ. Tũkũgĩa na ũũgĩ wa Roho Mũtheru, ũũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũgũthoma o raini ĩmwe, tũtigacukwo nĩ rĩrĩ. Nĩ mũcukani atĩ mokire kũu no ite megũikarire megũthiũrũrũkaga ũguo na gũtirĩ ũndũ matho matikwendete aya. Caitani nĩ atũthitangaga rĩrĩa tũkĩte mahoya ma hwaĩ-inĩ tũkaga tũngĩaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Rĩu caitani handũ ho tware thitango rĩ, tũrenda gũthoma raini ĩrĩa Ngai egũtũhotithia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7 na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie caitani ũthikĩrĩrie na ũnyite nĩ twathoma. Na ibuku rĩa Thaburi nĩ rĩtwĩtĩkĩrĩtie gũteretanga ũguo, na noguo ibuku rĩratwĩrire ira thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere 4. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 12 10 12 ũguo gũka ũguo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ĩĩ nĩ tũkaragia maũndũ ma Ngai. Haya, tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 22 thĩinĩ wa Ezekieli 7:22. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩ, na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete tũrathoma. Ũguo caitani ndũgakinyie riboti, kinyie ĩngĩ. Ona ningĩ nĩndamahutatĩire, ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ, nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa ha hitho, naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. Haha nĩ tũgũcokera kiugo kĩu rũciũ kana Ngai witũ rĩrĩa gũtwĩtĩkĩria. Tura mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani. Kĩu no gĩkorwo kĩrĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthoni nĩ ũkũrenga kiugo kĩu nĩgetha ũgĩkĩre TikTok-inĩ. Macoke naho ma no thiri na munyo nĩ ma nya gĩtũra kĩa Ngai munyo ũguo Ngai rĩu kaire Ngai ona kĩhunjio ngathiĩ hunjia kaga acu nĩ tithie Jeremia ni Ngai gataji kinye mũgane inĩ rugane inĩ Ngai banga inĩ thika ya ũndũ na kiugo ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ndamũguũrĩria. Ũgathoma maũndũ ta rorai rĩrĩa Jeremia anagerera ruo-inĩ nĩ ũndũ wa makanitha, hakarahũka andũ your friend ũrĩa warahũkire, ona ndiendaga kũmũgweta rĩtwa, ũrĩa warahũkire akiuga nĩ mĩaka ĩno ĩrĩ muohorwo, mũtigetigĩre andũ a Ngai, niĩ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndoiga nĩ mũkuohorwo thutha wa mĩaka ĩrĩ, acio maramuoha mĩaka 70 ti athingu na ti atheru, nĩ itharia na nĩ oragani, niĩ nĩ niĩ mwega Hanania. Kadakĩmũgweta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rorai, no ringithanie harĩa twaingĩrĩire ũhoro-inĩ wa Hanania gwatũra kanitha wa Jeremia, mũndũ mũũgĩ nĩ okĩre. Niĩ Ngai wakwa ndahĩngĩcaga na Ngai wakwa ndahenagia, na tũtikoragwo tũgĩetherera maandĩko harĩa tũrathoma, nĩ hau ũhoro ũgakinya. Onake akarahũka akoiga we nĩ mĩaka ĩno ĩrĩ, na mĩaka ĩrĩ ũmenye nĩ matukũ maingĩ. Ngai wakwa oigĩte mwaka ũmwe, mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka mĩingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ Ngai ũringithanagia, na nĩ Ngai ũkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona ti niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya wa Ngai wonekanaga ũgathoma ũndũ ũringaine na ũrĩa kũrahana makanitha-inĩ, thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ ndĩmũthomeirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo hithwo nĩ inyuĩ, no nĩ atĩ ũngĩ ũrenda gũtarĩrio na ngĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Nĩ maita maigana njatha okire bangĩ ngitĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ aku arĩa makwĩgiĩ mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai agakũhitha ũgeka ũndũ ũrĩa ũthomithanagia ũhoro wa Petero, Paulo, Daudi, kuohorwo korokoro-inĩ, kũhithwo nĩ Ngai kwa Jeremia, kumĩrio ndirica ũgathiĩ na ũgathiĩ na mbere na kũhunjia. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndakuirwo nĩ ngari ya mũcirika, magĩtinda hau mang'ethetie metereire nyume na ngari yakwa. No tũrona ngari gĩthiri athire e ndege-inĩ na ngĩthiĩ ngĩhunjia ndĩ Dubai. Bwana asifiwe sana. Arĩ ũmwe wanjũria kaĩ wĩ mũgũrũki we? We kaĩ wĩ mũgũrũki? Wĩkũ? Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega na nĩ mũigua tha. Ngĩkĩmwĩra ndigũrũkaga, nĩ Ngai njĩtĩkĩtie mũno. Ndiũĩ kana nĩ mũmenyete maũndũ maingĩ ma marĩa tũthomaga Ngai nĩ arekete tũmeke practically. Nĩũĩ nĩ inyuĩ mũrarutwo, mũkonio ũhoro ũcio Jeremia araria warĩ real. Kiugo kĩa Ngai nĩ real na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩkĩo ona ngĩamba kũgera kamwaki-inĩ nawe ũgacoka ũkagera kahora ũkoimĩra, ũgateng'erio nĩ nginya landlord nginya wĩra gũthira. Haleluya. Wĩra gũthira nĩ kanitha kũharaganio, na ũkaharaganĩrio wĩra ũgeciragia to ũgwĩte, ndũgwĩte wĩra-inĩ ya Ngai. Tũramakio nĩkĩ? Nĩ tũrĩkirie mathaa ona nĩ makinyire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona kĩa mũrata ũyũ wa Jeremia gĩkĩyamũra na andũ makĩmuma thutha. Gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũrũmĩrĩri, ona tũrĩa twa andũ arĩa arumani tũkoragwo na arũmĩrĩri mũno. Haleluya. Ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ, nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa ha hitho, naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. Mĩitũ ĩgatonya harĩa hamũre ha Jehova makahathahia. Na mũitũ no akorwo e mũkaguo, no akorwo e mũthuriguo, no akorwo e mũrũguo, no akorwo e mũrata waku. Raini ya 23 nĩgetha ngĩrĩkie. Tura mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ. Ta njĩra-inĩ bũrũri kwĩna macira maingĩ ma ũragani ta bũrũri wa Kenya. Korwo nĩ hĩndĩ twahathoma ha mbere rĩ, ũngĩakiuga ũyũ ũyũ nĩ gũtema aratema anene. No rĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ hinya Ngai twarana Nĩ gwa ya menyo no believe agwĩtie mũtirabatiĩ nĩgetha orĩrwo kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici mo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi rĩithi mwega nĩ thengiũ tũrĩ kũruta arĩa ũramũrĩithia na tũgirithĩrie ũndũ ndũkarĩa aruti tondũ nĩ aku na niĩ nĩ ndĩmoĩ rĩrĩa menacio manaruta rĩrĩa menacio managũtĩithia na manakũgocithia. Ngai thengiũ na ithaa rĩrĩ andũ arĩa mekũruta icunjĩ cia 10 ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Danieli ũmũthĩ tondũ nĩ gwakĩa thaa 6 nĩ nginyu. Jehova ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha he roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũmenyo na wa ũtaũku. Ngai twarana hamwe na ithuĩ rũgendo rwa Danieli toguo twaranĩte na ithuĩ mabuku marĩa mothe tũthomete. Ũguo noguo tũnyitĩrĩire na ũrutani wa Ezekieli na nĩ twaranĩte na ithuĩ na tũgataũkwo nĩ ũmũndũ ũrĩa ũtariĩ na ũmũndũ ũrĩa ũhana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime arĩa othe mekũruta indo ciao Ngai amarathime. Na wakorwo ũtarĩ ndũkanaigue wĩna thĩna, rũciũ no ũkona na nĩ ũkaruta. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtiĩgomagĩrwo na gũtirĩ igongona inene kana inyinyi, gũtirĩ kagongona na igongona. Ona ũrutĩte ciringi 10 wĩ mũrathime, ũrutĩte 100 wĩ mũrathime, ũrutĩte mirioni wĩ mũrathime, tondũ nĩ wĩra wa Ngai ũraruta. Bye bye, God bless you. Tuonane tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Danieli. God bless you.